turathimwo hamwe. Happy 22nd birthday Inoro FM. Ekorire ni kunyihanyihi andwari koja aikorwo mundu weho koja rikarere nini re rikarere nini regikorwo mundu munini miaka angirwaria mundu mukuru ri ndawenda hotagwo mundu munini ndahotagwo kadru wamenya uguo ndigirigwo muno tondu riri ni njui ungirwario homa ni kana homa yo ni ikara muno igikeka ati homa ya twana goza ni njuru muno riu ri ukire ho indi ho wega no kwirora uria bururi uragithie na mbere maundu makinyite ko guku maundu no marathianga no kai urori ma bururi kana ma guku mothe bururi muthi rukionire gutire na mbeca cia mathukuru ucio niguo undu uria munene muno atinda na uhoro wa anti-terrorism law. Director wa public prosecution neugire watho wahitukirio kwari 20 when was it 11 years ago ilikuwa na githina kingi muno ginya ni dirikana dikana muthenya ucio mili Odhiambo itiririe speaker mai watho wa security ikurikana ndirikanaga hindi yo ni Matiang'i wari minister wa kiria watuka watho ucio niguo ukiri na tacunje turia turahuthika thaa ici guthitanga andu na thitango cia wikinae wa itoi. So no watho ukoretwo ho no riu nguci ni urakihuthahuthirwo no rituma makiria na horo wagi wa mbeca naguo ni undu ungi urakimakia andu tondu hega video kage nyonire ningi kaumburanio ka John Buddy indi ori mona mung'ethaniro akiuga uria thirikari irarega kurugamirira githomo no riu thaa ici niwe minister wa kigina na riu gutiri na mbia cia kurugamira githomo na ndaigua kiuria abunge mamunengere basari icio the cirunguru wao nigetha acihuthire acituranira harehe capitation ero undu ucio ndungihotekeka ati ni iguthi kurira ku ministry-ini uguo atigana na mbeca cia abunge but kwina crisis ndio kuigwa githomo ni kiambia gutufa uguo tondu warora nginya konta help ni njira kuigwa gutuika help ndire na mbia andu nguci matirari ha mbia makombero mbeca cia githomo umiturira ciana nyingi ithina-ini he kaundu kangi nyonire muthuri ucio agweta Buddy mena minister CS wa githomo Migos Ogamba maugire atiriri public varsities funding ati kwina uhotekeku riu wa staff kana andu aria mandikitwo thiini wa universities gukorwo kwina layoffs kwina impending layoffs ndaigo makienda marenda nginya satellite campuses ihingo satellite campuses nicio ni ibati gukorwo ikihingo na kaigukorwo maki outsource underfunded institutions. Says government can't meet sponsored student needs. Na kama university matathondeka mbeca ciamo ma university hindi ya nyayo ri mahetwo urutha rwa kwehangira taru nikio mambiririe nyamu iki cietagwo parallel programs iki ciabatithagio guku igetwo module anga 2 riu na kaundu kau kari kuo tondu autane menda muno guthomithia andu apara gukira ciana tondu ara maroka na kaci ara mena kaci kwa ina wai riko universities ni cia tawe sustain ngo cio ngo nyawa merite nyomuthi muke hangire mathondekete programs
ndori go tondu riri tondu njiriga kuna mo university gwetuika ni marenda gubuta staff makinya 900 no that's a big number no ni nyonire kwina marwa icio ni merirwo matige ni gote gwa thiro ni marutite list na makauga ni marenda ino ni ona mbera marenda kuri off gwithio igoti-ini no moire universities nyingi iria public universities nyingi ni ire migunda minene etiguo tariu no ciike urimi ni merega kuhanda ngari okire moi ona ni aponga ni wambogo wapo ndonete mahandite wambogo wapo ngaika cigana you can imagine ika nyingi muno niguo mahote kwirugamia an institution ina mugunda ngaika ngiri 3 mundu ucio wothe ndungiyutira ndigure gothe ari marendia nginyanga ni kundigure marendia nginya abunda roko moi no wekire uguo moi yekire uguo moi atonyereirwo ni ateti ni ateti mathukirie by the way tondu rongero andu acio maita maingi ona mairo andu 900 nea ni acio mandikitwo ni acio mandikirwo atia totaru ngirora tondu ni ngwiraga ni ndukadukanaga na andu anini ri githomo ni gicenjetie muno no tonya taru YouTube ino rora no rikana mareka kagi itimo uria yego athomeire YouTube throughout there are so many courses utonyaga ugoku ngenda-ini there are free courses ta nginya ta Microsoft other platforms nyo ona tau kuri na to mwere aitagwo ndo akimeme LinkedIn ito LinkedIn University kuko no utonye no thome kothi ri kuria ni ateri githomo kira kira thomithio thiini wa institutions ici cia githomo kia iguru ri yes ni kiringaine na marketplace by the way ni kiringaine na haya on heri yao teketoke kwa muhiano ta uri urathomithia kiru ta a common unit hita communication skills hari ingi tene ndaigua cietagwo ta development studies ni ingi ugacoka ukaigua cietagwo ga sustainable ugakora riu mwarimu ri arathomithia ciana 600 kirari no ni no cithomithia tuna note no na note ona ta hathi kirari by the way true tukacoka tukakora kura ciana nyingi tariu iria irakurifite guthi university ciana ngiri 42 ni iraregire guthi irarega intentional mararega by coups ni join magira kehiro besha ni thirikari ni help do nyamo ni koragwo nyitaine ni nyitaine kothi yukagogu irikitie nginya funding na ke sponsor wakone kwera ukacoka gathi urikitie ciana icio ciana ngiri 42 ikirega irarega guthii universities do intake ya mwaka uyu ndio ndio guhoro wacio ni ciretirwo haha ndagaria gugwethera no riu ri ona horo ndukire hau na gukurungu na kuore ugakora haha haitu twarangagia na guku matura-ini ri ni tuhotagwo muno na maundu mamwe taru ngithie statistics icio ciothe ugakora ndagaria gukurutira haria ndeto icio ire wana no ndona no wakijegeka ugidonya githomo-ini kiu ninyendaga kwira wangaria guka tukarangia no ni aregire na ugiethaga ri kothi imwe ona aruto mareka ri hena return
on investment as in mbeca iria mũciari spend gũthomithia mwana ũcio ngiri icio 100 mwana ũcio nĩ agathiĩ aume one wĩra kana ehote kwĩyandĩka wĩra ũringaine kana ũngĩhota gũcokia mahũthĩro marĩa ahũthĩrĩte ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya ona itana gũcokeria kaurĩ tondũ nona rĩu tiga hau kĩrĩa agatuĩka teke tũcoke ta rĩu rĩ twĩna ciana 962,000 ena mekĩte kĩgeranio ciana iria ciena ciarĩ 48,333 ecehe nuthu ya ici rĩ cimĩte kaunti ici cia ũgani nyingĩ na to mwaka ũyũ ona ũngĩthiĩ na mbere tondũ ũngĩkorwo na ũngĩtũmĩra figures ici ũcoke ũthiĩ ta D- 51,487 rĩ agĩkorwo harĩa ituma nuthu no igũ ici 48 rĩ ciarĩ national no 24 rĩ ciumĩte haha haitũ ona ugu ni nuthu yacio tindĩka harĩa D- 151,482 ũngĩtũmĩra figures o ta ici ugete taketu prorata ile tiwari ndoro kinuthu kĩngĩ ningĩ ũgĩkia wakora kĩndũ ciana 600 marĩ kĩndũ itina qualify gũthiĩ thĩinĩ wa universities na to ũguo ona iria ciĩ harĩa igũrũ rĩ to ti nyingĩ ciakĩrĩ 1,600 icio ciarĩ na A-7,743 B-19,000 B-43,000 B-75,000 C+99,362 kuonda kuonania atĩ angĩkorwo ciana 42 rĩ ici ciothe irarĩ ta B- rĩ ona 43 120 icio rĩ itinathiĩ thĩinĩ wa university ona ko nĩguo nĩtakuona rĩu tongiuga taweheria ta icio cirarĩ na B rĩ B stand rĩ nĩ imwe ta icio tũrageria kuga atĩ ona ma qualify ona metwo nĩ KUBS ti wetha metwo makarega nĩ kũramenyeka kũrĩa mararega makoya mageka technical courses kana maraikara ũguo tu kana marathoma online kothi ciao twa gwĩthurĩra rĩkĩo andũ matara ngwĩciria ministry nĩ rĩgĩtũra nĩ mabatiĩ gwĩ-track thĩinĩ wa cukuru na ndũĩ no ũkĩrũmĩrĩre mwana ũcio athire nako na ũngĩrora ona ta KCSE results ciothe kuma 2016 nginya 2022 nĩguo andũ morie ciana irauma na gũkũ barabara rĩ university qualification gũthiĩ university iticiakĩria 20% of every year ũkĩambĩrĩria nginya rĩu ta kwambĩrĩria 2016 ciana iria ciathire university yarĩ 15.14%. 84,000 no 84% 0.59 matiathire ona ũngĩroka ũguo ũthiĩ 2022 rĩ ũgũkora only 19.0% koguo ciana 173 nĩcio cia qualified iria ita qualified nĩ 7 or 8,000 ũngĩthiĩ ũguo citare ciothe kuona 2022 19%, 2021 17%, 19%, 18%, 13%, kwata to 2018 mara 13%, 2017 11.38%, 15.41. Ũngĩcicara rĩu ici ũtukanie rĩ ucoke ta kĩndũ mĩaka ota kuma hĩndĩ ya kĩbakĩ rĩ nĩ ũkora makĩria ma milioni 10 na kanyamũ no yũrie ciana cio irakĩbaka kĩnyo kĩharĩ kĩũria kĩu nĩguo tũkĩaria na Njathi wa Kabuge tondũ nĩwe tũkũnyihia nake nĩ kwendia nake by the way Addis nĩ ũmwe wa arĩa mararia thĩinĩ wa ngomano cia UN ũhoro wĩgiĩ ciana mĩrĩre there is a conversation thĩinĩ wa thĩ ya ciana irĩrĩaga meals thĩinĩ wa cukuru na maũndũ mangĩ Roka Fera Foundation nĩ maũndũ ũcio njuo tũgũkorwo tũkĩaria kaũndũ kau gweta kothi rĩ university nĩ irakorereirwo nĩ ũgarũrũku wa ũgĩ ta ũtũragia na mwanake
unjeki muno agika computer na mathabu no nere namba cia gwika tukothi turathie na mbere ni undu wa muno artificial intelligence ajiraga atiriri inaonekana hii kitu compare hii course nafanya yani mira ndio mundu raka kothi one mundu aithero no agakora atiriri na gukuja kwitu maundu tugutuma ame kirathi amatiga muno no gurugo turageria kuiguithia ciana iria ciothe iratuthikiriria ri ni wega wa mbere tari wa control artificial intelligence magathoma karathoma history no ngihota kuoya kothi ngicokia kiuria kiu giaku igimainie na uge mugeni yes ni jaga makiri muno lakini ona kuna ciana imwe irarega with universities igacoka kuri TVET kwende ni tondu university makomete na makothi mare mao makiria mai aingi no iguru na by the way we university tikuga ndungithoma TVET no uthome no uthome by the way yeah totalu he mwanake nyonaga agututhondekera mai oicera ni ngirigana na magana matano icio cia gucera ndwe ni agioka service mathaa mari agioka atinda kana ukaika kaundu kaigana ati haya mwanake ucio gwika mwana ri ndambathire mierie nani na gukwena ngitoi ri ni rameire Mombasa au riu etago ni ndangaina tumauru-ini nduga kora ciana rimwe ni irauga atiri okay igigathuka kothi gaka ka moko ka mairi ona no nyambirie guthoma ona no nyambirie guthukuma ogithomaga wakona electrician ni tukura tukothi tuhuthu muno ta twagutinia tairo gwikira tairo tinia gwikira interior design nona ici gwikira icio gwikira curtain rods yo no mawira kiria tuma ngori ugo ni riri he mwana kimwe ndaiguire giko interview session imwe ya TV athomete economics ndigwa kiugo mwarimu wao ni amoririe muthenya mwakimorie kothi no mureka ri murecirie mundu warikia ona wira ukarehwo mbia cigana ngimakiuga igana magana meri magana matatu akimera average uria ho ngiri 25 nikira kurigana hena return on investment to mundu ucio ariga economics mekena no mara gukuja ndio mchita kwa CPA CPA jigua 1 2 3 akaginya 4 miano ni acinio hegereire muno horo wa CPA icio ndio ndio kwa ndio miano ni akomaka ili kwina software iraruta mawira macio aya yani competencies ukira mundu ginya ina accuracy ya figures tota medicine no rona guku hakiri hardio ni surgery tikana arari either Ngeretha kana arari Russia agithinjanira South Africa itijire to cyber knife kana ini na gatubera robot aka surgery by the way wala surgery nda daktari fururi continent yeki we no commands arame no commands we nawe jora ya yo cyber knife ira ni roni uri guthi ndanyitwo ni mundu ndanyitwo tutinda ukomereirio ni andu na precision atiero ni rwari ugu hena kaya muke haria rwari ugu-ini nona wa kwaragia na wakiri mathenge ngujwa mathenge to ni mundu ukire munini na ni mundu mugi ni nyendete muno arikari ajiraga there are some ni haria andu amwe matoi ni kuri to services to mwe kana practices imwe utafati gutinda ugithii kuri wakiri we mwene ungitonya no menye haya thiko ici ri ni turabatara guthii kuhingurirwo kambuni acha kambuni wihinguragira thimu-ini yaku eni kana laptop
ukehingũrĩra no rĩngĩ nĩ ũheaga wakiri nĩ ũndũ wa rĩu wakorwo nĩ tondũ wa memorandum rĩngĩ nĩ wenda kambuni ĩyo ĩkagĩona nona no rĩu nĩ ũkora ciana iria ciothe irathoma rĩ tũtwaragia na mũthuri athomithagia Cooperative University mũrata wakwa anjĩraga ndamũragia rĩu rĩ tondũ ũrathomithia Common Unity ũmakaga atĩa igeno cia ciana 700 anjĩra thikĩrĩria ona ndibataraga gũthiĩ kĩrathi kĩu ndĩmeraga thikĩrĩria nĩ rũciũ kĩgeranio one for yourself and call for us all tonya mũtambo-inĩ we akerwo hingũrĩra system fulani kana software fulani wewe ndũĩ no kwĩrwo akerwo rĩu hingũra mahingũra rĩ ĩkahinga gũkũ kũngĩ guothe ChatGPT na kĩndũ ngĩya mageria kuma ũkang'etie ĩno ũwerwo hingũre nĩ wa kũ-block ici ingĩ site ici ingĩ ciothe ĩni rĩu nĩ arutwo othe magana maigana no kũrĩ o rĩu tonya kĩgeranio kĩrambĩrĩria thaa cigana ũna tiga ũguo akoragwo programmĩte o ũrĩa ũracokia nĩguo thiaga akĩmakaga ithiaga akĩmakaga kĩrĩkia kĩgeranio rĩ nĩamenya kana kwanja ta kati amenya kana nĩ wagĩa kana nĩ wago arĩ o desk-inĩ yake macini-inĩ yake ĩni no kĩrĩ programmed woima hanini ũgũthiĩ gũcũthĩrĩria nyamũ ĩkajam ũkagwa kĩgeranio we no wapirire ningĩ iwaheaga ũhoro ũcio ũmenye ũrĩa rĩu tene wakona ũrĩa arutani mamakaga rĩkuguo gĩthomo nĩ gĩcenjetie yona nginya kĩrĩa metagwo invigilators aga andũ aikara akona ta CCTV makĩrora atĩ kana he mũndũ ũraiya igeranio gũtirĩ maũndũ macio rĩu andũ mandĩkaga answers nginya ciero ĩni tũmandĩkaga tũmithi-inĩ twa white agũragĩrwo ka white specific gakũiyĩra kĩgeranio kahana ibuku rĩa ati na nyamũ ciĩtagwo Mwakenya bas kũndũ macirutaga nginya tissue nĩmandĩkaga nginya tissue-inĩ kandĩka ũguo na rĩngĩ rĩu kĩathire rĩngĩ kagwe kĩoro kũrĩ wonaga nĩ nĩaremirwo nĩ kũruta akauga ahoe rũtha athiĩ akarutĩre kĩoro akũnjũre akagwa rĩu ngũgĩkwĩraga harĩ ciana ciothe kĩrĩa marathoma rĩ nĩ magerio mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ndĩrekire ũguo mũthenya ũmwe ndatwarwo nĩ mũrata wakwa handũ gĩthambĩrio kĩa ngari tũkete thĩ ũguo rĩ nyanake igoka na inyatha ciĩna mĩontoro mĩhiũ mũno mĩtĩ mĩigũ anjũra atĩrĩrĩ wona keci omwana matagata sisi tuko tu wanake overi athondekete kaũndũ ga gũthondeka proposals yo atita gũkĩra anga tũgũthondeka proposal kana thikũ cigana anga mĩeri igana akamĩringithia na mathaa merĩ ena kĩrĩa software kana tũmĩtaratara matonyete kũhũthia maũndũ it is a literary forest agatonya kuga akohĩga angĩ nĩ nyamũ ici cia bitcoins ũbira wĩna ciana ici reke ngwĩre rĩ tondũ Trump nĩguo eigirie thithino ya kambeni ambia gĩthondeka Trump coin na haicire yake tanagwa gĩthondekera mũtumia Melania coin igĩcoka igĩchuhũka mũno igĩkohobana ciothe no maikona mathondeka mũrangi akĩrane rĩu kũguo macio nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kwĩra ciana citũ na mbere tũramera ũhoro wĩgiĩ smartphone na to ũguo na internet ya nĩguo tũcokererie rĩ ũmũthĩ tũkũrĩa mũthuri wĩtagwo Njathi wa Kabu njĩre kũrĩa Addis Njathi ona tũkwarangĩria kĩnjĩra oka Nairobi rĩ no nyende tũgakĩmũhostia ona ũkĩmũmenye nĩ ndĩmuonete anoka ndĩ haha ngĩthoma mohoro yũkĩte na gatũngi ndimũririkana na gatũngi karĩa gake akuaga rĩu nyua kĩrĩa gĩathekire ũguo ũmenye Njathi nĩ ngĩmwĩta
ngĩmũharĩria gatoba Ĩĩ. ka mũndũ Mũndũ umĩte na kũrĩa. kũrĩa Rũraya nĩ athekirie mũno oka-rĩ okire gacuria bag no kamenya ndakona kamondo kaũru kũcio no kana kũu gacaki kamondo kĩa utamenya aucura gĩkĩanda aikara thĩ-rĩ agĩtonya akĩruta mũtonyonyi akĩruta mũtotonyi wa maĩ ngĩmwĩra mũndũ tũkũingatwo gũkũ mũkawa no food from outside again habũra-inĩ kĩruta tũtũma aya na mo tũrĩa kũingatwo mũkawa jathira warorekie nĩ kambini yake ya na by the way ngũndũ ngũbataraga tatika nĩ ũkũigua rĩu ũmwe warĩa mararia igomano gũciria conference ithatũ thĩinĩ wa Addis iria rathiĩ na mbere ta rĩu kwĩna world gũciria United Nations Food Summit na gĩthiĩ na neo kũrĩa mwena wa Ethiopia na kuo ningĩ kwĩna kĩũmano kĩngĩ kĩrĩ okuo Rockefeller Foundation oro ĩgiĩ organic foods Harris Schools Meals kwĩna conference ĩragĩthiĩ na mbere bũrũri ũcio wa Ethiopia o kũu Addis nĩ tũgũcoka twarie ũhoro wĩgiĩ Trump wa mbere kwĩna marauga atĩ Trump nĩ akoretwo atakũigua wega nĩ ta mũndũ mwĩrĩ wake nĩ wa mũtindĩka nĩ Didi PDD nĩ atigĩirwo thitango igĩrĩ icio ingĩ irateo na ndio nĩ mũthenya ũrĩkũ agatuĩrwo kana nĩ akuoho kana ndekuoho rĩu-rĩ ndang'ang'a na president na itonga America cianathiĩ the white parties rĩu gũtikiumĩte rĩu scandal ĩyo ĩratuĩka no ĩringithie wathani wa Trump ota the Watergate scandal hĩndĩ ya Nixon okũrĩa thĩinĩ wa America nona Diamond no agwetanagio na PDD nĩ erĩga gũka gũkũ agĩkurura nĩathindĩte kuo agĩũka agĩkururagia magũrũ ũtuĩka atĩ anga nĩ inamũrirwo anga atĩa igwatuĩkaga kũndũ kũu-rĩ white parties ciarĩ cia ũinamũri kũrikuaga nĩ kũrĩ waga kwĩna scandal hena mũndũ nĩ agũtwĩra rĩu ndĩtũicio ciumĩte na njĩra nene mũno na kũratuĩka marĩtwa manene nĩ mekũrekererio Israel na Iran bado rathiĩ na mbere nĩ nyamũ ciĩtagwo the dome ici cia matiatiganire iria tigire nĩ metha ceasefire rĩu kũratuĩka Islamic nations kana Islamic world nĩ manyitanĩte mabe marore Mũisiraeli ũyũ nĩ atĩa na nĩ ahotereirio mũno Mũisiraeli ũndũ ũtarerĩgĩrĩirwo mũno na maroiga atĩrĩrĩ ona nyamũ ici cia kũnyita tharĩkĩra-rĩ nĩ maheni Iron Dome tondũ kũririkana nĩ mahũrirwo hĩndĩ ĩyo ona ti missile iria Iran iraikagia-rĩ nĩ cia manipulate nyamũ ĩyo Iron Dome na njĩra nene mũno tondũ yoka ĩgĩcunguruma kĩmwe mid-air ĩka-disintegrate ĩkauma rĩu tũ-missile tũngĩ tũingĩ rĩu ĩrĩa yũĩ gũtagetie mwete ya mĩonera harĩa ĩkauma ĩkamĩtũnga ĩgakora rĩu nĩ haingĩ ciahĩtũka ndaigua anga yahĩtũka anga David Sling anga andũ ĩkorwo ĩna layers ithatũ ĩyo Iron Dome ciathiĩ igapenetrate layers icio ciothe ithatũ na igeka destruction rĩu nĩ atĩ nyamũ icio iratũraga ithũkũmagwo mũno ũkiuga atĩ ici nĩ cia kũnyihia matharaita rĩu atuĩkire nĩ wana mũtheri Iran nĩ iratũmire Israel yoneke rĩa wana mũno na to ũguo andũ makauga atĩrĩ Iran nĩ na capacity ya gũtharĩkĩra Israel kana gwĩkagĩrwo nganja njigua gwĩkwagĩrwo nĩ Russia ĩkaga atĩ no nyamũ icio Iron Dome icio-rĩ kana tekinoronjĩ ĩyo ya gwĩka atĩrĩ ya kũrũgamia nduthũki icio twakĩonire kĩrĩa Dubai maki-intercept cia Iran na it was very successful tondũ matagetaga nyamũ ya US na gũtirĩ missile ona ĩmwe ya kuhĩrĩirie hau nĩ cia interceptirwo ciothe Dubai rĩ it's a city state ĩga bũrũri na nĩ jango theri no kũu nĩkuo nginya
irio ciothe njega ciumaga tukaria horo igia Russia na Ukraine bara mathiaga na mbere ya tiga China possible regime change nukulikana kwa tina ya na Muisraeli no aratukura Palestine ndaigua kwa arehirwo thina muno nginya ni WHO na areka relief cihituke na medical supplies kuna ndagitari nyoni ya nyitete kero ne guthitangwo ni undu wa kuinside yandu na ne kuria kuragetire riu thitari marakihinga ciake no bara ari andu magurikana kina bara riu ndoraga bara gatagati ka Israel na Gaza na Palestine kariku riu anyway moga atithira buria da kodina Israel thino wathi no mu Israel ni akona insecurities nyingi muno riu tukirie tugetha njani wakafu remwe tuhinyiririkanya kinya goroshito ikainama meri iria magoroshito maikara magikaiga nodavoma kiugo kia Ngai goro yako
unamenya nä må thuri å ndä rageria gå kinyä ra na njä ra ya kawa tena kana nä akå nyitĩka kana nä akä kana gå kä hana atä kana mageka cikaro cia ũtukũ kå rä Ethiopia nä kå rä tå mä kana twä hoe ona twa thimå kwä tå maå ndå tå ngä tå korana tå thiaga nao kuona kana tå kä gå nyita angĩnyitĩka no ä no ndorata mwä na å taũku irio citu no taũku twĩ kũrĩa Mũrang'a Stanley's Heaven twathi kũrora ũhoro wĩgiĩ devolution o thirikari cia matũra nĩ ũgacĩru ũrĩkũ ũkinyĩte kũrĩa matũra-inĩ ũguo twĩ kũrĩa kaunti ya Governor Dr. Irungu Kang'ata na twĩ na ageni arĩa tũgakorwo nao magĩũka magĩtũteithĩrĩrie beside andũ arĩa magakorwo mekinyĩte kũria ciũria rĩ twĩna ageni arĩa magakorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha matũteithie gũcokia ciũria nĩ tũra expect Senator Joe Nyoto no akĩmenya nĩ gũkinyitĩrĩire mwena wa devolution kũrĩa bunge ta senator tũgakorwo na Charles Mashigo nĩ MCA wa township kũu tũgathiĩ MCA wa township tũgakorwo na Lisbo ũguo mũrata witũ MCA wa Kenyona tũgakorwo na Paul Mugo CC wa agriculture na trade na no agacuca nĩ CC wa youth na sports tũgakorwo nake tũgakorwo na Dr. Naomi Kagone PhD nĩ chairperson wa Kenya tagote ahũri biacara kũrĩa mwena wa Mũrang'a Chamber of Commerce Mũrang'a chapter na ũhoro tũgakorwo na mũrata witũ Zack Kĩnuthia no agatũteithia gũ shape opinion tondũ nĩ mũthuri ũkĩũhĩrĩire maũndũ matiganĩte na oho no tũratanya rĩrĩ ena deputy speaker kũretwo atĩa Moses Gachui na MCA wa Kĩhumbu-inĩ na mũndũ ũngĩ tondũ confirm nĩ wakiri Edward Mũrĩi wa kũrĩa Gatanga kũte bairũ rũciũ nĩ akorwo confirmĩte matũra-inĩ tũtirigĩte by the way tũrigĩte ĩrĩa twathiĩ ĩrĩa yarĩ na moki mũno twathiĩte nĩ kũrĩa engineer na twacokire thutha ũcio Aruna akwa Mũhĩa Maina na Ng'ang'a magĩthiĩ Moro mbere ya budget hĩndĩ nĩ mbere ya budget ĩhĩtũkĩtio nĩkoretwo njega mũno by the way gũtigirwo kĩgata kũ interact na andũ kũrĩa matũra-inĩ andũ ona nĩ mahinda magaga mandũ gũcoka kũria ciũria na nginya ona arĩa mokire gũcokia ciũria tajira ateti nĩ mamwe mbere icagĩra ateti taru hĩndĩ twathiĩte kĩrĩa rĩ hĩndĩ twathiĩte engineer rĩ na kwarĩ na andũ aingĩ nginya mationaga gwa gũikara rĩ atongoria matiokire mũtongoria twarĩ nake no area MCA na CC wa lands wa Governor Badirisha na CC wa youth na ciruti ateti acio matikĩrĩ na andũ ao mũteti ũrĩa twarĩ nake kũu no MCA arĩa angĩ twatanyaga Konya wa Thuku Wanjikũ wa Mũhĩa Faith wa Gĩtaũ na angĩ matiokire so andũ nĩ meyumĩragia already tondũ marenda gwĩka atĩa nĩ mona nĩ platform yarehwo hakuhĩ nĩgetha mahote kũũria ciũria tondũ ti maũndũ ti andũ othe makorwo maiganĩire na maũndũ arĩa marathiĩ na mbere no kũrĩ andũ mendaga kũũria haha haragũthio nĩ ũndũ wake so rĩu makĩonaga andũ arĩa me hau andũ arĩa marenda mangĩmacokerie kĩũria me hau rĩ nĩ makenaga mũno itajira atĩrĩrĩ siasa cia kĩrĩma nĩ icoka nĩ imũtonyagĩrĩra nĩ cingĩra imũ no nginya ta rĩu kũrĩa engineer rĩ mũndũ wothe arĩkagia akĩrĩkia kuuga ũguo na kĩũndũ rĩu kĩathire gĩtuĩka nĩ twatuĩka overwhelmed tũtingĩhota kũmacontrol rĩngĩ mũndũ akĩrĩkia kũheana point yake ũguo one time akĩrĩkia kũheana rĩu kĩona rĩu rĩ nĩtindanĩra tondũ mũndũ akĩhota yake execute point yake nĩ aheana no akĩrĩkia ũguo rĩ ĩyo nĩyo parting shot
rä koguo nä ngenda kå igua må no nä hä ndä ya Aziomite nä Aziomite Azimio nä twagereire kå Havens andå mwagereire gwa Kamau wa Handi onake twakorwo nake rå cio by the way må thuri å cio nä ohä rä ire maå ndå-inä megiä rä rä nä akoretwo akä oria å horo wa community policing na hä ĩno ya gĩikaro gĩkĩ gĩabangirwo gĩa mwanake wahũrirwo rithathi haha taũni etagwo Kariũki-rĩ nĩwe wabangire maabitha a borithi ndikana nĩ regional commander magĩthiĩ kwa mũciĩ borithi nĩgetha makĩaria console family so nĩ akoretwo akĩgeria kũiguithania mũingĩ na borithi tondũ nĩ wona nĩ ta gũkoretwo kwĩna kaũthũ keho gatarĩ mũingĩ borithi makona mũingĩ tarĩ thũ naguo mũingĩ ũkona borithi tarĩ thũ but ndagĩtarĩ Kamau Stanley Kamau wa Handi nĩ akoretwo akĩnyita itemi inene mũno noguo nĩ tũgakorwo nake ona gwĩ gwake nĩ agatũ host na ithuĩ tũmũ host no arutaga ndutu ndutu no arutaga no ndugu ici nĩ ũguo literally ukamwĩra ndĩrakũririe tondũ ndamũragia atĩrĩrĩ atĩ Kamau kaĩ ndutu ici igathira-rĩ akĩnjĩra tondũ ngakwĩrĩtwo mũtwarĩte ta Inoro niĩ maũndũ marĩa ndonire tondũ nake ekire ũguo agĩthiũrũrũkania nani akĩndehera mũndũ ũrĩa warĩtwo mũno nĩ ndutu akuonie mũndũ ũcio arĩtwo ndutu nginya ciero ngwĩre niĩ tondũ kũrĩa ndeirwo ndiũĩ ndutu ũrĩa ihana nĩ kũigua njiguaga-rĩ ndanonera mbica-inĩ ngaigua thithi ngiuga ona ndagĩtarĩ Kamau ona ngoro nene aca nĩ gwitũ gũtirĩ no ndingĩkwĩra ũrĩa ahana nĩ ndiũĩ gwitũ gũtirĩ ndirĩ handũ ndona ndutu ona kũrĩa ngũrĩire gũtirĩ kũndũ kũrĩ gwakorwo na ndutu kata twathomana ĩgĩtũmwo itũra ĩmwe ndigũtinda ngĩregweta na tondũ ihĩ nĩ negeni-rĩ nĩ ndutu nĩ thũnaga ũguo ĩkauma na nja ĩtĩ njiguaga kaingĩra ge kanyamũ kanini gacoka ĩkaimba ĩni kau nĩ ko ndutu kau kaingĩra thĩinĩ kau gathuya kau-rĩ kau nĩ ko ndutu gathecaga atĩa ngothi nyũmũ ũguo gatitonyaga gatonya ĩni atĩ njigua nĩ gatũma nĩ kareha nginya deformity ya magũrũ atĩ nginya mũndũ akahembaga ĩni ũgathiaga mandanga kota ũthiĩ ũgĩcunaga thĩ mũndũ we rĩu-rĩ anjĩraga rĩu agĩthomithia primary-rĩ rĩu aroraga ihĩ iria irategena akarora thĩ akona kũrĩa ndutu ithũnĩte agathiĩ ũkahora kĩhĩto kĩranegena o harĩa ndutu iciaranĩire agaikinya gĩtikuga mbu kuigua tarĩ irua kĩhora njĩra atĩ aroraga ũguo kona gĩkĩ gĩtire igũrũ gĩkĩ gĩgwĩtĩkia rĩu mwarimũ agĩthiũrũrũka ũrĩa thiũ indo ĩrĩa mwarimũ athiaga nyamũ icio ciumaga kũ arabu-rĩ relationship yacio na thĩna kana ũkĩa nĩkĩ ndũĩ no ũtheru no ũtheru basically is hygiene ta unaona nyũmba ũngĩhata na mũtu na mũhu no ũite maĩ wega na ũkahata maita maingĩ coke ũkorwo gũtirakoma ngũkũ onacio itiendete kũndũ gũtheru rĩu hau nĩho cira by the way ithuĩ kĩndũ gĩa tũthĩna gĩtũrĩa nini nĩ iroboto na ndimenyaga ni kũrĩa ciathire thuya oroma nĩ thuya arabu tũtihotaga gũcinyita tũragwo atĩ mũndũ ahake karamata nĩguo ĩnyitĩke kĩndũ igua nginya kiugo kĩa mwĩkwĩragwo atĩ anyitwo na mata ta thuya mũndũ athiaga kũmĩhutia ũguo wanyita atĩ ũkũrehe haha ũrage-rĩ twara tũkaga hinya ũkaigua nĩ yacama ona thuya-rĩ ĩtiga rĩu ta kwa ngũkũ thuya ona nĩendete kũndũ kwĩ gĩkomo nĩkĩo cio tũtharĩkagĩra hĩndĩ ĩyo kĩga gĩgathambio Sunday nĩ twathambagio na riũa ithuĩ ona Sunday na kũngĩgĩire heho nĩ tũkũringa ona Sunday cigana ona kana ũgathambio Saturday mũthenya rĩrĩa rĩa kũrũ kwanyu rĩrĩa rĩteka rĩu nĩguo warĩkia hau-rĩ rĩu gũgĩcoka rĩu Sunday tũgagĩthamba
withamba ona tithamba tondu ndikakosa na haho kire-ini ri to gakerega na haho handu twekaga uguo na kiboko uguo akauma gatoro igitagwo gikore bas tonona ithu twautaku tonona mukuruguru maho uguo igoti uikuruka uguo idua kamukurike ha kau mwarimu ni akenda kumenya ka gikore kiao na gakorwo gekuire wega biũ halafu rĩu ta mũthenya wa ndĩ cia assembly rĩ he maũndũ merĩ gabata tũmonekaga wa mbere ihĩrĩ cia kũhithagia njoka by the way ndikigua thiaga njoka icio ciaumako ndakoreire maũndũ ta macio ndiũĩ ciauma atĩ cingĩhĩte nginya ikerutaga cikagwa aya nĩ kwĩna nyamũ ciĩtagwo rĩrĩ ngage ticio rĩu kĩrĩa ndutu aca icio nĩ ndaa ndaa no wandirikania ndaa na harĩ ciana icio cigĩtagwo ngee cihanaga mbuĩ matumbĩ macio ndawa yakorwo ihana kĩarĩ gĩcogi mũno kĩhana tarĩ ngire na kĩna karaini kairũ ũguo he kanda ĩho yakorwo na njuĩrĩ ya kĩmira yakorwo na nyingĩ ciona cimũtambĩte ng'ong'o ũguo meni noru inyuĩte thakame no nĩ ciumaga nĩkĩ nĩ riũa igũkĩũka assembly irathĩrĩti gĩakirie mũno yũka kwĩyane ngaga ikaga thayũ ikoimĩra okay ndũĩ nĩ gũkĩhithĩte kũgĩa na disruption ikoimĩra rĩu twaroragwo ka tũrĩenje ĩkwenjwo rĩu nĩ gwagĩkoragwo kwĩna magathe kwanza tũikagio haha gatagatĩ wa ciero ta ng'ondu kahũrwo maraini andũ enjagwo atĩ ũndũ kũigananio kahũrwo guo kahana tarĩ maraini ma ũti yamera nĩ ĩkaiganana twakũrire gĩ-terrorist gĩa biũ nĩ twakora maũndũ maingĩ mũno no nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũhana ũrĩa tũkĩhana akĩrĩ guo rĩu rĩ twambe tũgĩcokereria rĩ na icio tũrĩa no tũrĩetha na mwĩhoko wa tonako njathi ndageria kũmenyita ndaranyitĩka nguci no kũkwe na thĩna wa internet kũu no nĩ njũĩ tondũ nĩaroka next week no nginya ũkamũrehe gũkũ no nginya tũgakorwo nĩ ekwendwo ke tondũ twĩna mathaa twatigie nĩwe hiramu kamũhunjia ndĩmũĩ mũno arutaga gũkũ Citizen kagĩire mũndũ na nĩwe nĩkautire kĩrĩa nĩkaugire tio ndakonire gĩkĩrĩte njabahinduki na mawani gacoka karengererwo njuĩrĩ wega kati mwanake ũcio ndũkĩmwĩtĩkĩte na ndorete no gĩũkĩiga thĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũrĩ karataga tahindi hai na rĩgatie korwo nakĩo ngĩrigwo atĩrĩ gĩkĩ karekĩra rĩmwe na gacoka acokia rĩmwe rĩ karũmbo ngĩkĩruta rĩmwe tũgwĩka atĩ tũgũciruta ciothe akarũmbo tũthiĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ White Sands tũthiĩte retreat ya kambuni rĩu nĩ ũndũ wa excitement agĩthambĩra nakĩo gĩkĩrera agĩtigwo na kamũthũkũ karĩa kangĩ na nĩ mũthambĩri karũmbo nĩ akuma haha kona haha kĩambĩrĩrio na umbĩre ũgũkĩra ũrĩa ũkĩrĩ mũtwe nĩ kwĩnyitĩrĩra hau gĩtiga gĩgũkiuga no ena gakĩrĩa ena kau gathĩ kau kangiuma nĩguo rĩu angiuga nĩonania njaga kau ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na
gutikage orikanore murata waku wetawe murithi mwega ndire kindu ingiaga mutugi utangigiririka haleluya kanwa gakwa gekumbura kuige we niwe Ngai uriawe nikio niĩ na nyũmba yakwa yothe niwe tũgũtungatĩra niwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ nĩũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ niwe tũkĩrithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ niwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩkamũhunjia rwĩmbo rũthaka mũno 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 ĩyo ngaro acio nĩ ũmwe wa airĩtu arĩa me mĩrũri mĩthaka mũno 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 yani Grace ti kwega aca nĩ kĩheo gwĩkwega kũrĩ arĩa makuga atĩ nĩ gũtũrĩini atĩ ndũinĩte ta vocalist ũũ nĩ gũciarwo naguo ũguo aigĩrĩra he kandai haha ĩtagwo Joram Mbũrũ wa kũrĩa Rarie anjĩra ona akĩarĩ victim wa ndutu atĩ nĩ ciatũmire acokere class 3 atĩ mwarimũ wao ũguo kũndaragĩria ariũ marangaga ndũrĩ atĩ nake nĩ amũrangaga na iratũ cia mĩkanye akaigua ũrĩa okaga ndakwĩra andũ nĩmagerio tũmaũndũ tũritũ reke ngwe andũ nĩmagereire maũndũ maritũ maũndũ marĩa tuoneire thĩ ĩno wa Ngai nĩ maingĩ nĩtanjĩra atĩrĩrĩ mĩhaka no ngĩkũgoywo kweri ĩbatiĩ ihinda rĩrĩa rĩraheanĩtwo nĩ by August gũgĩkinya August ndĩgĩkĩria hau okorwo ndĩgũkorwo ĩroretwo by August next month twatigio thikũ cigana ũna mariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio mariganĩrwo kĩa biũ ũhoro ũngĩ na kwĩna mathĩna maingĩ reke ngwĩre ona by election ona cibatiĩ gũkorwo igĩkwo nacio na bado no ira challenge nĩ maũndũ ma watho tondũ githĩ gũtituĩka kuma gĩtĩ kĩanĩrwo gũtuĩka vacant ibatiĩ 90 days gũkorwo gĩkĩtwo ithurano icio nĩ technicalities ingĩ nyingĩ cikarehe gĩtango tondũ ona rĩu ingĩ irekwo even 2 years later niĩ ona kĩrĩa ndeciria ethekon ndeciria ethekon bilioni 60 nĩcio megũkorwo magĩtia rĩ nĩ tũbatiĩ gũthiĩ kwara raini tũtibatiĩ in fact Kenya harĩa tũtigĩtie tũbatiĩ gũthurana na thimũ angĩkorwo thikũ ici kinya wabatara nĩ license ũingĩra thimũ-inĩ yaku maũndũ mothe ũraingĩra thimũ-inĩ wabatara passport wabatara nĩ kinya nĩ kobu ũhiki wa AG maũndũ mothe wĩkagĩra thimũ-inĩ tũrathiĩ kwara raini cia andũ rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ angĩkorwo ndũhotaga gũtũma mbeca na thimũ ya kũhena yes angĩkorwo na ĩgathiĩ kilomita mabũrũri maingĩ mũno
na nimenyaga atiri ndatumira ng'ania ndatumira Jeff ti Gordon na ndatumira Gordon na goda ni woneka ni wamenya ni wahitia na ku reverse kana wiki uri gwika ora kiko ni MT kure mwana wakata ni nyoni ona utamahitukirie mobile money kushaka kwa kwina competition ya muhiri goke riukia nako ni hakwa mwene ndireciiragia tubatie guthurana na thimo tondu kirona ona mangi outsource ta andu aria magiakite ta pesa ona korwo igithondeketwo makiria ma miaka 20 no ndu no mahote gutumira na njira to kari kuthura na irano irano ti cia kaunti na niwe hari andu mangigira kurana yeah ni hari itanekirwo form 34 no ihurie mathanduku kwanza ndaiguire kwanza andu aria matatumaga agents ona ndaiguire andu aria maiyaga ona nona o acio to makoma manogete angi mahuthagirwo macompromise ona kaundu kanini muno ukaga ukerwo atiriri ng'ania ni akwandikite akuheki kauga kuongererwo double kuongererwo kaheo double ya icio ona no age ona ku support no ukiri gutangathwo mahĩtia hena pastor mara hostete kuria Kimuri a young man etagwo pastor very vocal pastor dijira kuna ena imwana ci hau mbeu njithi cirario horo wa blockchain uria ithurano cingĩkwo kugera technology twakiatie maundu macio itena undu nginya gutangigĩa na uici ndungitonya kuiya taru niki kigigiria ya mutai BC kana thirikari kugerera ministry ya ICT ite andu tacio ona tika ona thirikari onyene ni tagu grasi National Authority Safaricom thirikari ni percentages ya thirikari 38% maundu maingi magicokanĩria honge icio ciothe one nĩnjĩtĩkĩtie ũtibatiĩ gũthiĩ kwaraga tagu atĩ rĩu wathurana nomination cia ciama asa ona nĩtakĩra icio ringĩ no ndĩkoraga ndathiĩ gũthurana gĩthurano kĩu koguo nĩ kuonania ndathurĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ na harĩ nomination ndathiĩ tu kũraba stamp kana ũkĩnga ũcio ĩtondũ cibatiĩ kwambia harĩa grass kĩrĩa nomination he mũthuri haha wĩtagwo Joe Mũraya aroiga atĩrĩ atĩ Iroboto na Ngũngũni Iroboto na Ngũngũni Ngũngũni nacio rĩ ndiĩ ndagĩa no nĩ aroria atĩ Kĩroboto na Ngũngũni rĩ gũtiganĩre kĩ rũmwĩre Ngũngũni kanunga ta kĩndũ kĩngĩ he hĩndĩ he nyũmba twathamĩire ikone ari na tũngũngũni ndiagire na experience ya kũrĩo no nĩ aromire mwana uma mwana agatunĩha tukĩgũra ndawa iho strong tukĩhuhĩrĩria igĩthira no njiguaga nyamũ icio cingĩtuĩka mũtingĩkoma ngũngũni nĩ kĩndũ kĩmwe dangerous mũno ningĩ nyamũ ĩhana terrorist no ĩkwagagie wage nona rĩrĩ atĩ ndĩkanungaga kakoragwo ndĩrĩ mũthuri mwega ngoyo nĩ maita maingĩ andũ nĩmautaga Ngũngũni lodging aya nyũmba ici cia gendi wahĩtũkĩra kũu kainũkia Ngũngũni rĩu njiguaga ciaranaga na ihenya haya nona matatũ kwĩ hĩndĩ uruti imwe Nairobi by the way fumigation no kwĩna andũ vugaga atĩrĩrĩ kana andũ arĩa mendagia ndawa cia nyamũ ici nĩmendagia market by the way haya nĩona universities ici hostels kwĩna itaikarĩkaga nĩ Ngũngũni nĩgũkarika atĩrĩrĩ atĩ tũnyamũ nginya tũtionekaga na maitho tondũ nĩo ndigĩkwĩra kahana atĩ no nĩtuonekaga no nĩtwĩhithaga tuikaraga kĩrĩa-inĩ na thĩ tuikaraga mĩatũka-inĩ tondũ nona mũgamba worĩ na ciothe by the way rĩ no ũhoro wothe macio mothe
Rĩu nona gũkũ ũguo kũ nĩkuo tũkwĩhatĩra kĩndũ kĩngĩ kĩũru mũno rĩ ndiũka nĩ nyenje nyenje woi nacio nyenje ciaranaga na njĩra nene nyenje reke ngwĩre niĩ ndiga ũkaĩ ona njugaga nĩ habatiĩ andũ arĩa ma scientist nĩ mabatiĩ mamenye nĩ atĩa nyenje ĩngĩhũthĩrwo tondũ nyamũ ĩyo ndĩhukaga ũmenye kana nĩ ndawa nĩ ĩkorwo ndawa ĩkĩrutwo ndawa kana ĩgĩtuo kĩndũ kĩngĩrĩo no okorwo nĩ irio cia mahiũ ona nyenje ngũthekie nona mbara ĩrĩa kwarekirio atomic bomb Nagasaki na Hiroshima kũrĩa Japan nyamũ icio ciaragire nĩ nyenje kai na nĩ nyenje nĩ tinagio kĩongo nĩ gaikara atĩa ndiũĩ ĩkũrĩa atĩa rĩu ĩkũrĩa ndaki nyenje nĩ gũikara osmosis nĩ nyamũ icio nĩ ciĩtigĩrĩte no tu haya taurona monkeypox nĩona cio andũ nĩmataha kũrĩa gwake nyũmba cia gendi nyamũ icio ikorwo tarĩ cia kĩrumi kwanza nyenje na ngũngũni icio nĩ ta cikorwo ci cia kĩrumi na harĩ tũngĩ twĩtagwo tũngeko tũgeko tũtiaga nyũmba-inĩ tũrĩ tuona tũkorwo mũndũ nderĩte ndenda kũhuhĩrĩria ndete mũno ahuhĩrĩri biribiri tũre kĩrwo tĩ ndigane natuo atĩ tũkorwo twĩ eco friendly nĩ tũrĩaga rwagĩ mũno tũrĩaga rwagĩ tũtambi tũngĩ kũu ũguo na tũtingĩ kũhamu no nĩ rakona wacũthĩria ũguo kana icicio na ngoro ĩkĩhũrwo na kĩrĩa na nginya mũnyiginyigi nohera mũndũ ndiamwĩtĩkirie akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrumo tondũ nĩ tũhũthĩkaga nĩ ago aya kũngania riboti tuhana aya tũtũmĩtwo ta drone monitoring spirit twega aya wotuonaga atĩa ndi tondũ ndirĩ kwanza ndathama ũguo ndikarangona kamo kahiũka kũrĩa rũthingo-inĩ ngiuga ngũgũra kĩrĩa biribiri ona kũringana ũrĩa ona kahana kangĩhutio nĩ biribiri ngwĩci no gũtoga ngĩrwa tũtirĩ thĩna tũnyamũ tũu tũnyamũ tũu ti twega na most of tũmĩhĩrĩga tũu rĩ ndũĩ tũngĩcũna ta indo nĩ tũvenomous aya nĩtũkuona thumu njiguaga no tũrwaria mũndũ ũcio nĩ akĩheanĩri tũu rĩ no rĩu iria njũru rĩ gũtũthondekera concussion iria njũru matuka ndirĩgĩte gũtuona by the igũrũ mũkingi cia rendi na kĩrĩa no icio itingĩra nyũmba no cikaraga nja compound ona igũrũ cirĩ macio makorwo me moru meho kĩho kĩ marangi maingĩ nĩ ta kĩa blue ici ũguo ona kĩa blue red ni nyona kĩnyamũ gĩchongi kĩra mũtu hana thoo kiu nĩ mũthuri gagĩke nĩ kega kĩa othe nĩ atumia matarĩ marangi makota marĩ angĩrĩ manyamũ macio nĩ moru mũno meni kaka gũtarĩ kĩndũ ũngĩcirĩaga mũndũ ndagwakaiga nyau o nyamũ nĩ kũingata tũnyau rĩ nĩ tũkorwo twĩ mũthigari mwana iwe nĩ ũĩ ndiũkane gi no tuĩke ta ngui mũciĩ gi atĩa nĩ kũhũra mũndũ gi ti gi gi ngũrigĩtwo gi ndariguo gi mbata ũiguĩte gi rĩu fly gi ndagĩtarĩ ndũĩ gi citagwo ndagĩtarĩ kandũĩ ndiũĩ gi nĩyo nĩ ndagĩtarĩ wa nyama ekera kũmenya nyama njega nĩ wakanĩra mbwo nĩ wona ndĩrakuhĩrĩrio rĩngĩ na ndũgakuhĩrĩrie nĩhũre ndawa ndawa so gi
yes as a type na neithoire ngi na nyau gucia mihirika nginya ataki ni thoire muno andu aria metukanĩtie taunona ũngĩkorwo ũthiĩte kĩrĩa maũndũ-inĩ ma the dark world ũtonye nyũmba kanyau nĩ kabenyaga mũndũ kwĩna ngoma ũigwe kararurumĩra gũkũ rungu rwa itu ndikaigua kwĩna roho ũtarĩ mwega gũkũ andũ rĩu metukanirie rĩ baithe he mũndũ anjĩrire mũciĩ ndũbatiĩ gũikara ũtarĩ either nyau ngui kana ngũkũ nyoni yani batiĩ gũkorwo wĩna kanyamũ ũrarĩithia nĩ kũbatiĩ tũnyamũ tũu tau nona kũndũ kũrĩa gũkoragwo kwĩna nyoka gũkorwo kwĩna nyamũ nĩ ikoragwo ciĩ njega nĩ ihĩtanaga nacio na wakota mbũmbũ na kĩndũ kũguo nawe ũkaiga ngũkũ cia kienyeji ũgakorwo igĩthiĩ kũu ikahurahuri ikĩrĩaga kũu na ndiũĩ ka weta waku nĩ ũhandaga nyamũ ciĩtagwo anti snakes kamũmera getagwo snake plant snake plant ũgakahanda no kũrĩa rũgiri-inĩ rĩ ũgaita wathiĩ gũcenjeria ũiro ũgekĩrwo gatone ũiro ngũrũ ũgathiũrũrũkĩria nĩ njĩra ya gũita itingĩgera ho nĩ njĩra ya gũkora mũtotonyi mũgima wa rita 4 kĩrĩa gĩa 20 rĩu kĩukajoka ũkera mũndũ atinde agĩita tire kĩmĩrinja kũu ũguo na nĩwĩona kũndũ kũngĩ nyoka nĩ cikaraga mĩthũngũrima ya mũthũa itingĩrĩo nĩ mũthũa kana nĩ kũrĩa cikoragwo ithamĩte niĩ ndiũĩ ũrĩa gũthiaga ndĩonayo rĩ mĩthũngũrima ĩyo rĩ no ũite ũiro ũcio kana ndawa iria mũrũngĩ wa njĩra na gũikaraga once in a while no ũcine gĩtaĩri tiendete kwanza kũigua mũnungo wa kĩnyamũ kĩu marima macio mothe wacoka ũkamathika kĩu makanungagĩra na kũu thĩinĩ kĩwĩiro kĩu kwagaria akaigua ndaigua horo ndĩtwathoma kaũndũ no ndamenya kaũndũ tũ CCTV tũu ndaiguaga gwetarĩ tũu nĩ ngũtwethera kĩhonia gũtũmbũrithia kũu tũu nĩ ngũtũmbũrithia harĩa ndĩthiĩ nyone tondũ ndirĩte kuona harĩa ndĩona kamũhiũko kamwe gũtũgũrĩra kanũgũ gathĩo wega na nĩwe ũngĩmĩtinia mũting'oe nĩ ũmeraga rĩngĩ njagathi tondũ nĩ rũciaro rwa njagathi by the way nĩ imeraga rĩngĩ na rĩrĩ angĩkorwo kana gwakia mwaki nyũmba ota ũngĩkorwo ĩna gacimu mwaki kana ona njiko ndũamenya mathaa maitũ nĩ mathira mathaa maya nĩ ma Gordon rĩu nĩgetha tũkĩmũtigĩre andũ ake Gordon nĩ ndaigua no thĩna wa Gordon nĩ ũmwe na mũgambo mũritũ rĩu aretwo Dr. Love rĩu aruma andũ mekũrĩa Gulf makauga nĩwe ũcio koguo ethara nĩ Ngai rĩu cohi gũkũ ndarĩ mũndũ wakorĩa wake gũkũ agĩkora hana mwana wa ngoriai Dr. Love rĩu akĩrahiki naigua ta gwatũra kĩrĩa no rĩu nĩ arahorera kaũndũ ũkaigua hiki nĩ maramwĩhoka mũno tondũ maramuna kũrĩa TV nĩ makona innocent nĩ araria nao na thimũ haya ta ndarĩrie wega ndangĩka ũguo hapana hi darling Dr. Love Gordon
Gordon, karibu sana. Karibu sana. Kwa rote. Atakwa watu kacho agakora igacho ikumbiri tari kindu agakora andu mathambi ati na kono rega tole mrata wako niki yari wakire na stage name Dr. Love yes digana mugamu